Jina langu ni Martin Moshisho, naibu wa gavana wa Gatuzi la Kajiado. Idara ya afya ni mojawapo ambayo ya idara ambazo iko na gharama ya juu sana. Ukiangalia katika kaunti yetu, idara hiyo inachukua sehemu kubwa ya bajeti yetu. Na hata baada ya kuchukua asilimia kubwa ya bajeti yetu, bado haijatosha. Kuna upungufu mwingi na kaunti ya Kajiado bado iko na uhitaji ya utoaji afya bora kwa wananchi wake. Kulingana na WHO, mwananchi anastahili kutembea kilomita 5 tu na aweze kupata hospitali, kupata huduma ya afya. Lakini hapa Kajiado, kwa sababu ya ukubwa wa kaunti na pia ni sehemu ambayo imetelekezwa kimaendeleo katika serikali zilizopita, utakuta kwamba mwana Kajiado hutembea kilomita 14 ili kuweza kupata huduma ya afya. Hii ni kumaanisha kwamba tuko na gap kubwa ya kuweza kushughulikia, na hii haiwezi shughulikiwa na serikali ya kaunti ama ya kitaifa peke yake. Tunahitaji the private sector, tunahitaji the non-governmental organizations kuja kuungana na serikali tuweze wote kutoa huduma kwa watu wetu. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Stephen Ngatho wa Kĩnuthia, MCA wa area ĩno ya Rukiri. Kwenda kũhinyĩrĩria mũno andũ aitũ, tondũ ũhoro wa ndwari nĩ ũhoro wĩ goro mũno. Andũ metĩkĩre tondũ thirikari nĩ heanĩte platform ĩyo ya kandi cia NHIF na universal coverage ya mĩrimũ yothe thĩinĩ wa kandi ya NHIF. Andũ metĩkĩre kwĩhinyĩrĩria piũ, na mũndũ wothe ũrĩa wĩikaraga Rukiri na mũndũ wothe wĩikaraga Kajiado North na Kajiado yothe kwa jumla, make sure nĩ agata kandi ya NHIF nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa agĩa na emergency ya ndwari akahota gũteithĩka, tondũ kandi ĩyo nĩ kũmũteithia na gũcangithia no gũkorwo gũkĩremerera andũ, tondũ andũ no marakĩrwara o mũthenya, andũ nĩ aingĩ na mbeca andũ no makorwo matarĩ nacio cia gũteithia mũndũ wothe. Koguo nĩ ngũhinyĩrĩria andũ aitũ mũno makĩria make sure nĩ maoya kandi ĩyo ya NHIF na nĩ ma-update every year nĩgetha hĩndĩ ya mũndũ arwara akahota gũteithĩka thibitarĩ. Name is Ibn. Kwa tukipata patients, a lot of patients. Most of them have been coming for the normal things, homa, mtu kuumwa na tumbo, kuharisha, unajua zile vitu kawaida unapitia kwa chemist nini. But essentially ukienda kutibu unampata kuna vitu kama hypertension, diabetes. Na that is something very common, especially in the young age. Mobi kuma thibitari wa Calvary Hill Hospital, arwaru aingĩ arĩa mokaga thibitari-inĩ itũ matiũkaga na mĩrimũ mĩritũ mũno, tondũ mũno mũndũ agĩthiĩ thibitari nini erwo mũrimũ nĩ waritũha othe meciragia ũrĩa mangĩthiĩ Kenyatta. No andũ macoka mathi mabanga raini mũno Kenyatta, nĩ tũkoragwo na mandagĩtarĩ marĩa monaga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nyerendekana ateithĩke na tarĩngĩ namba yake ĩ thutha mũno. Mostly nĩ manjagia kũrifaiwa into private hospitals, tondũ kũu nĩ kwa maũndũ mahiana kai marathi magĩthiaga na haraka. Rĩtwa njĩtagwo Susan Mwangi, nĩ maroraga mĩrimũ ya meciria, ta rĩu kuma kĩroko nginya thaa ici nĩ ndũnganĩte na atatũ, na hena ũrĩa ndatũngana nake kwanza ũceruo na ndarĩ ndekwĩtĩkĩrĩte, nginya na diabetic ndekwĩtĩkĩrĩte, rĩu yabidi tũmũikarie thĩ twamwarĩria, no we nĩ arĩkĩtie form 4, atwĩra kĩndũ kĩrĩa agire nĩ kwenderea na college, no nĩ tuoya details yake, rĩu nĩ kũmwĩta tũkamwĩta. Njĩtagwo Jacqueline Salian, kũrĩa tũroka kũmenyithia mbeũ njĩthĩ na airĩtu mĩrimũ ĩrĩa ĩmagũmagĩra ĩgiĩ kahinda kao ka mweri. Ta rĩu nĩ ũkoraga mũirĩtu rĩmwe nĩ araturwo nĩ nda mũno rĩrĩa ena kahinda ka mweri kana rĩrĩa akuhĩrĩirie kahinda ka mweri, na he kamwe gakoragwo ruo rwa kawaida, no he ruo rũmwe rũngĩkĩra no mũhaka one ndagĩtarĩ, na nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ kũmamenyithia nginya ũrĩa mangĩikara marĩ atheru kahinda kao ka mweri, tukamabundithia gũcenjia tauro ciao cia ũtheru, kũrĩa tũkĩte na tauro type 2, ĩmwe nĩ ĩrĩa ya gũte ĩrĩa tũmemenyete ta always, na kwĩna ĩrĩa ĩngĩhũthĩrwo rita na rĩngĩ. Rĩu nĩ tũramabundithia ona gũikara marĩ atheru na kũmenya ũrĩa mangĩ manage period ciao nĩguo matikarware mĩrimũ ta UTIs ũguo kana kũrwara njĩra ciao cia thiri.
Niĩ njĩtagwo nĩ ũndũ wa ũguo mwatũrehera thibitarĩ ya tũhũ nĩ yatũteithia tondũ andũ aingĩ mararĩ na mĩrimũ matiramenyaga, no arĩa twathimwo rĩ mũndũ nĩ amenya mũrimũ wake. Rĩu nĩ twagĩkena nĩ ũndũ wa ũguo tondũ ona ndigwĩciria nĩ gũkaga thibitarĩ mũno gũkũ cia tũhũ, no nĩ twagĩkena. Mokage maingĩ no magagĩthima mĩrimũ wega, tũkamenya mũrimũ waku, ũkaigĩrwo macini ũkamenyeka wathimwo. Wathimwo rĩu na macini nĩ ũramenya biũ nĩ weka ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Rĩu no tũkene nĩ ũndũ wa ũguo. Nĩ twauga nĩ wega nĩ tondũ wa kũreherwo ũtungata wa tũhũ. Nĩ twakena nĩ kũrorwo mwĩrĩ itũ nĩ tondũ tũtiuma yani no tũkorwo tũtarĩ rĩngĩ na ũhoti, no rĩu nĩ twakĩreherwo ũtungata ũtarĩ marĩhi. Nĩ twakena nĩ tondũ wa ũguo na nĩ twauga Ngai amũrathime, no twende mũkage kaingĩ nĩgetha tũkĩonage ũteithio wanyu. Kuma gũthimwo itarĩ handũ harandura, no rĩu nĩ ndakena, no rĩu rĩ nĩwamenya rĩu mũndũ aiga kũrĩa araturwo eka atĩa, akĩandĩkĩrwo ndawa na rĩu twagĩthiĩ twakĩheo ndawa, na rĩu nĩ tũngĩenda macini ta ũcio oiga ũguo nĩgetha mũndũ akĩmenyeke kũrĩa guothe akĩrwarĩte. No twende mũke nĩgetha tũkĩmenye kũrĩa mũndũ arwarĩte na macini ya kũrora kĩndũ guothe thĩinĩ wa mwĩrĩ.